Nĩ ngatho mũno na rĩu gwa kahinda gaka tũingĩre kĩreka-inĩ rĩa mũthia thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Igagũrĩro. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari, ngĩmwamũkĩra thĩinĩ wa mĩtambo itũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩhutia maũndũ maingĩ mũno. Ũmũthĩ tũmũrĩkaga maũndũ makonainie na ihiko, na ndĩramenya thĩinĩ wa ihiko nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ makoragwo kuo. Tũgũthiĩ tũgĩthathaũraga ĩmwe kwa ĩmwe nĩ tondũ twĩna mũtarani woma. Angĩkorwo araingĩra kĩhiko-inĩ, ndereti ĩno still nĩ yaku na nĩgetha akenya makorwo makĩgunĩka nĩ tondũ thĩna nĩ wingĩrĩte mĩciĩ-inĩ kũhĩtũkĩra njohi na ndawa cia kũrebia. Ndereti ĩno tũkũmĩingĩrania twĩ hamwe na Councillor Eliud Mburu all the way from Kamulu, and we are so happy to have you. Karibu sana. Asante sana. Ĩĩ, nĩ twakena kũnyitanĩra nawe. Ĩĩ, nĩgeithia mwĩroreri witũ na nĩgetha tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa tabarĩra itũ. Karibu sana bwana Mburu. Asante sana. Wa mbere nĩ kwamba kwĩnyihia njĩre Ngai nĩ thengio nĩ kũnginyia nginya station-inĩ na mũthenya wa ũmũthĩ ya mũthingi. Nĩguo hote gũkorwo ngĩaranĩria na inyuĩ na tũkorwo tũkĩhota gũtara andũ na ũgĩ ũrĩa Jehova atũhete, ti ũrĩa twĩ naguo, nĩ ũrĩa Ngai atũhete, nĩguo tũkorwo tũkĩhota gũteithia andũ aitũ na kũmahe ciugo iria ikũmateithia ona kũrũngĩrĩria mĩthiĩre yao na njĩra yao thĩinĩ wa kĩhiko. Nĩma. Asanteni. Asante sana pia na nĩtwakena mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tayari ndĩramenya andũ marĩ mĩtambo-inĩ magĩtwĩrorera harĩa arĩa wagĩkora makĩrĩ o mĩtambo-inĩ, na karibuni sana thĩinĩ wa ndereti ĩno. Gĩtũmi nĩ tondũ njohi nĩ ithũkĩtie ihiko, nĩ twaragĩria mũno mbeũ njĩthĩ na njohi, no rĩu ihiko-inĩ rĩ, njohi nĩ ĩkinyĩte kuo na ĩgakorwo ĩrĩ gĩtũmi kĩnene mũno kĩa ndigano thĩinĩ wa ihiko. Nĩ twambĩrĩrie, niĩ ndikwaria mũno, njugaga maita marĩa maingĩ wĩra wakwa nĩ kũria ciũria ĩni na gũteithĩrĩria harĩ gũtabarĩra, no ciũria gĩothe wĩnakĩo no ũrie kũhĩtũkĩra page yakwa ya Facebook Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari, oro hamwe na page itũ ya Facebook at Mũthingi TV. Ndereti ĩno ĩ live kũhĩtũkĩra Facebook, ceceni-inĩ yanyu kũhĩtũkĩra Signet, oro hamwe na mwena wa YouTube kũhĩtũkĩra Mũthingi TV. Karibu sana. Asante sana. Nĩ ngwenda tũkĩambĩrĩrie twambe tũrore kĩhiko nĩ kĩ na kĩrĩa Ngai endaga mũno kĩhiko-inĩ. Kĩhiko nĩ institution Ngai akoragwo arathimĩte, akarehe mũthuri na mũtumia hamwe, akamarathima nĩguo mambie mũtũrĩre wao na magĩe ciana ciao na mahote gũcirera, nĩguo mahote kũrĩha thirĩ ũrĩa no aciari o mekire atĩa, mamarĩhire. Koguo ingĩtua kuga in short, kĩhiko nĩ kĩndũ kĩrathime nĩ Ngai, na kĩhiko nĩ gĩkwenda gĩkabacĩrĩrwo na gĩkamenyererwo tondũ no nginya gĩikare na mũtaratara ũrĩa wĩkĩte atĩa, wagĩrĩire. Hĩndĩ ciothe kĩhiko kĩngiuma mũtaratara-inĩ nĩ gĩkoragwo gĩgĩ slide gũthira na nĩ ikoragwo gĩkĩgwa, na ĩkoragwo ĩ mũico wa kĩhiko kĩrĩkũ, Kĩhiko kĩu gĩkaga kwĩrũgamia na gĩkaga mũthingi. Oh yes. Na hĩndĩ ciothe nyũmba ĩtarĩ na mũthingi nĩ ĩgũaga. Na nĩkĩo twĩ Mũthingi. Na nĩkĩo tũrĩ o Mũthingi TV, nĩguo twarĩre mĩthingi ya ihiko na ciana citũ. Nĩma. Rĩu tũkiuga na njĩra nguhĩ rĩ, Ngai akĩra mũndũ aime kwa nyina na ithe na ũrĩa ũngĩ atige nyina na ithe, moke amanyitanie matuĩke kĩndũ kĩmwe. Nĩ institution athondekaga nĩguo andũ aya nao magĩe na ciana nao mahote gũcirera, marĩhe thirĩ ũrĩkũ, marĩhe thirĩ ũrĩa waigirwo nĩ aciari, nĩ aciari acio, o ũrĩa matungatirwo nĩ aciari arĩkũ acio. Rĩu nĩ tũkwenda kuga kĩhiko nĩ kĩndũ kĩrathime nĩ Ngai na kĩmenyerere nĩ Ngai, no nake ngoma nĩ ethete njĩra cia kũingĩra na kũpenetrate kĩhiko-inĩ kĩrĩkũ, kũingĩra kũpenetrate kĩhiko-inĩ kĩu. Oh yes. Njĩra ĩmwe ĩrĩa ngoma hũthĩrĩte mũno rĩ, nĩ ũrevi, na nĩkĩo tũiga tũrore ũrevi kĩhiko kĩhiko-inĩ. Ĩ njĩra ĩrĩa ngoma hũthĩrĩte mũno kũingĩra ihiko-inĩ citũ nĩ ũrevi. Wa mbere ũrevi ũkũingĩra kĩhiko-inĩ, ũrevi ndikuga andũ othe nĩ makĩnyuaga njohi na njĩra ĩrĩa ĩtaigĩrĩire, no he kiwango kĩngĩingĩra kĩa mũnyuĩre wa njohi thĩinĩ wa kĩhiko, kĩhiko kĩu kĩage bata, ona kĩage gĩcamo, gĩkorwo nĩ kĩgagayu. Oh yes. Tondũ nĩ ũkoraga kĩhiko nĩ kĩafectagwo nĩ ũrevi na njĩra nyingĩ mũno. Wa mbere nĩ tũrore financially. Financially rĩ, kĩhiko nĩ kĩafectagwo na njĩra nditũ mũno, tondũ mbeca iria ingĩkorwo ikĩhũthĩka mũciĩ rĩ, nĩ igĩaga na mĩanya ĩngĩ, gũkagĩa na njĩra ingĩ, mbeca ici itirakinyĩra gũteithia bamĩrĩ ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka atĩa, ĩgĩteithio. Ĩgĩteithio. For example, nĩ nyendaga kuga na experience yakwa mwenyewe. Niĩ ndiendaga kũhenani, niĩ ndarĩ mũrevi mũno. Nĩ wakunda. Na nĩ ndakundaga mũno. Na nĩ ndanyuaga o kũnyua biũ. Na nĩ ndonaga mbeca. Na ndarĩ mũthũkũmi. No mbeca nĩ ndonaga nacio igatuĩka marima nĩ maingĩ kĩ? Makũrĩra. Nĩ maingĩ mũno makũrĩra. Nĩwona? Rĩu ngiuga ũrevi na kĩhiko nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka atĩa? Ũrauga. Ndĩraiga. Yes. Tondũ rĩrĩa marima mau ma rĩrĩa mĩhuko yagĩa marima ma ũrevi, kũmathinga nĩ njĩra ĩmwe nditũ mũno. Nĩguo. Tondũ namo ngoma mĩkaga sure mbeca iria nyingĩ ciathiĩ kĩ? O kũu Ciathiĩ ũrevi-inĩ. Oh, yes. Wona mbeca ici ciathiĩ ũrevi-inĩ rĩ, naguo mũciĩ ũgatigwo wĩna thĩna mũru mũno. Mbeca iria ũraplanĩte ũngĩthomithia mwana waku, ngoma aceraga na njĩra nene mũno. No ũkore nĩ waingĩra kĩrabu, no ndũkũplanĩte ũranyua makĩria ya cuba 5. Aingĩ makĩingĩra maingĩra kũnyua ĩmwe. We ũraingĩra ũkaiga atĩrĩrĩ, niĩ haha niĩ ndĩ Mr. Mbũrũ rĩ, haha ngũnyua cuba 2. Ndanyua cuba 2 ũhoro ũcio wĩke atĩa? Ũthire nyinũke. Ũthire nyinũke. No the moment warĩkia gũikarĩra metha ĩyo, arata nĩ mokaga. Ĩ tondũ ngoma nĩ mũnyitithania mũno. Na ciringi ĩno nĩ ĩcoreirwo nĩ ngoma. Ndiũĩ kana nĩ ũra understand ũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Nĩ ũrandĩrona. Ngoma rĩ, akoragwo akumĩte thutha kũndũ kũraihu mũno. Na hĩndĩ ciothe ngoma nĩ kũharagania. Na kũiya na kũraga na kũnyari. Na Na ũranyua cuba cigana? 2. Ũranyua cuba Well, 2. 2 for the road. 2 for the road. Na nĩ njega tondũ ona Timotheo nĩ akĩrĩtwo nake rĩ, akĩrĩa rĩ, akĩnyua 2 kana akĩnyua kau kanini gagateithia ndai. Ĩgagĩthĩa kĩ? Ndĩnja kũrĩa mendete ũguo. But the fact remains tũtingĩhota kũ maintain ũguo. Nĩma. Tũtingĩhota. Unfortunately. Twĩ weakness ĩmwe nditũ mũno mũno mũno. Rĩu kau kanini keragwo rĩ, onako nĩ thiaga ngaiga onako ti kega. Ĩngĩenda kũregana nako. Tondũ o kau kanini no kũge gũtũmwo ũguo irima rĩrĩkũ? Rĩrĩa inene Rĩrĩa iriku mũno. Yes. Rĩu haha mũthoni witũ rĩ, ngĩkwĩra na njĩra hũthũ rĩ, nĩ waingĩra kĩrabu kĩu. Nĩ wetia cuba 2. Na harĩ kĩũria tu tũreyũria. Na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ageragĩria andũ amwe magatuĩka ũira mateithĩrĩrie. Warutire atĩa rĩu hau ũguo? Gĩkerengere-inĩ kĩu tondũ nĩ mũtego ũmwe na nĩ irima rĩkoragwo rĩrĩ iriku mũno. Rĩrĩa waingĩra rĩ, ũgetia cuba ya mbere na ya kerĩ, ũkanyua wega, no ũgĩthiĩ kũnina ya gatatũ rĩ, nĩ haingĩraga rĩngĩ arata. Ĩĩ, Kamau nĩ aingĩra, Mũthoni nĩ aingĩra, nĩ tũranĩtwo mũno, akaiga reke mũrata wakwa nani ndĩmwĩtĩrie kĩ? 2. Ndetagia 1, agetia cigana? 2. Nawe ici 2 wetĩrio nĩ gũconoka rĩ, ũgacokia guoko. Nĩguo. Hagoka ũngĩ. Nĩwona chain ĩrĩa ĩrathiĩ yaramĩte biũ? No we nĩ ũkũmenyaga wega haha ndĩna 10,000 cia kũrĩhĩra mwana wakwa cuku. No chain ĩno ũrĩa ĩrarama rĩ, noguo mĩrĩhĩre ĩrathiĩ ingĩhĩte. Na noguo story. Gũtirĩ andũ me story ta arevi. In fact company ya arevi nĩ njega mũno my friend. Tondũ arevi ona wĩna thĩna ũiguaga ndũrĩ na thĩna, nĩ megũcomfortana. Nĩguo. Arevi no arevi nĩ ahe roho ũngĩ mũritũ mũno. Arevi nĩ moĩ gũthikĩrĩria thĩna waku mũno. Na nĩ moĩ gũgũteithia. Wĩna Wĩna thĩna. No megũkũrĩrithia hau kĩrabu-inĩ thaa icio. Ona ũkaigua thĩna ũcio nĩ wĩkire atĩa? Nĩguo. Nĩ ũthirire. Nĩ moĩ rĩrĩ kũgucĩrĩria, kũgucĩrĩria andũ na new members. No no wega gũkiuga kũrĩ kanitha andũ mathĩna mao mathikagĩrĩrio. Ndirarega hau nĩ ngũka. Niĩ nyendaga gũtema vandĩ cierĩ. Nĩguo. Tondũ nĩkĩo ndĩ counselor. Nĩma. Nĩ njũĩ vandĩ ĩno, nĩ ngereire na nĩ njũĩ vandĩ ĩrĩkũ. Ĩno ĩngĩ. No vandĩ ĩno ĩngĩ nĩ mahiũhaga mũno gũgĩka atĩa? Gũthikĩrĩria. Twauma mũtumia ũmwe haha atwĩra mũtumia wagũire mũtego-inĩ wa kũnyua anyitũtwo agwĩte moko-inĩ ma mũrebi akĩenda ũikaro. Akĩheo nĩ mũrebi. Tondũ o nĩ moĩ gũthikanĩrĩria na me wendo mũnene mũno. Na mũrebi ndangĩaga gũkũ Rĩu wagĩkora ithabu rĩrĩa nĩ rĩnenehire, ngiri ici 10 ũkũigĩte cia mwana rĩ, nĩ wambirie gũcihutia. Wana nĩ wambirie gũcihutia. Oh, yes. Igĩkinya gĩthaa kĩngĩ rĩ, judgment, judging capacity yaku ĩgoka thĩ, mwĩcirĩrie waku no ũroka ũikũrũkĩte kĩ, ũikũrũkĩte biũ, tondũ hĩndĩ ciothe wanyua rĩ, mwĩcirĩrie waku no ndwĩciragia soberly. Koguo nĩ ũgĩaga na mageca thĩinĩ wa kĩ, Meciria. Matua marĩa ũtuaga rĩ, rĩmwe nĩ magaga gũkinyanĩra na magakorwo ti mega. Rĩu wakira we rũciũ Ngai ũkona Ngai akuonia atĩrĩrĩ, rĩu ũrĩa ũraĩra na hakiri ciaku, ona rũciũ Ngai korwo na wĩra ici rĩ, nĩ ngamenya harĩa ngeka atĩa, Ngaihũrĩrĩria. Ngaihũrĩrĩria thingĩ irima rĩrĩkũ, ũgakĩnyua mbeca irĩkũ, ũkanyua mbeca icio igathira na gĩkeno kĩnene mũno na arata, my friend. Nĩwanyita makinya mathaa ma kũinũka ona ya school fees yake, ũthiaga ũkomete, nĩ wakoma, rũcinĩ rĩro wakĩa, mwana ũyũ nĩetereire kĩ? Mbeca akarĩhĩrwo. Nĩetereire mbeca, fees, fees ĩyo akarĩhĩrwo cukuru. Rĩu rĩrĩa wambia gũka back to your senses rĩ, ĩ rĩrĩa woka back to your senses rĩu wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia, Warĩkwo. tondũ rĩu njohi ĩthiĩte both sides, tigũkũhitha. Atumia nĩ maranyua na athuri nĩ maranyua. Ta rĩu he story gũkũhe wone hatirĩ vandĩ ngoma atacerete na ciothe ngoma nĩ araka atĩa? Nĩarahũthĩra. Nĩ arahũthĩra. Rĩrĩa gwagĩkia rũcinĩ rũu rĩ, ũkoraga mbeca cia mwana nĩ ũrahũthĩrire cia cukuru. Ũkwĩrana atĩa na mũtumia waku? Ũkwĩrana na mwana ũcio atĩa? Rĩu wambagia gũkira wĩ wiki, ũgacaria ũrĩa ũgwĩka nĩguo ũgĩe na ũrũme wa kũma face. Ũkaga wĩ mũndũ ũngĩ, this time ũka wĩ prepared. Ũgũthiĩte gwetha kwĩpinia. Ĩĩ, rĩu woka rĩ, wetagĩrĩra tu ũrĩ ũndũ mũnini, ũkambia vunjo ĩtarĩ yone, nĩguo ũgerie gũkava mesi ĩrĩkũ? Ĩrĩa ũrekire. Mesi ĩno wĩkĩte thaa icio rĩ, ũngĩrora vunjo ĩyo ya mbia rĩ, ĩkoragwo ĩkĩ affect kĩ? Kĩhiko kĩu. Kĩhiko nĩ kĩagĩa na gĩthingithia gĩtaima kĩ? Ĩĩ, gĩtauma ho. Tondũ mũthuri ũyũ atangĩathiĩ anyue rĩ, kĩhiko gĩkĩ nĩ kĩngĩathiĩ na mbere ũrĩa gĩgwĩkaga atĩa? Mũtumia ũyũ atangĩathiĩ anyue rĩ, kĩhiko gĩkĩ kĩngĩathiĩ na mbere ũrĩa gĩgwĩkaga atĩa? No rĩu nĩ hagĩa gĩthingithia gĩeka atĩa? Kĩaingĩra. Tondũ hatirĩ hĩndĩ ũgakora atĩ mũtumia mwana aikarĩte nyũmba hau na nĩ aramenya ithe ararĩ na mbeca, nĩ egũkira. Acha, ndegũkira, no nginya gũ question in whatsoever way na akũpi nĩguo mbeca icio bia gwĩka atĩa? Kutumũka. Gũtumũka, haro ikaingĩra itarĩ cioneka, tondũ we nĩ ũrenda gũthika mahĩtia marĩkũ? Mau wĩkĩte. Oh, yes, oh, yes. Na nĩ ũrenda kwĩthikĩrĩra na ũhoro ũhanĩte weka atĩa. Rĩu nĩguo kĩũndũ gĩkĩ gĩthire rĩ, nĩ ũkaga nginya mũkarũa. Nĩwona njohi, nĩwona kĩhiko kĩrabetwo atĩa, nĩwona tũrathiĩ Kaũndũ tũkĩonaga. karathiĩ gatambĩte. Ĩĩ, rĩu nĩ haingĩra haro, nĩwambia nĩwahũra mũtumia ũrĩkũ, nĩwahũra mũtumia ũyũ, no mũtumia ũyũ mũtirarĩ nake kĩrabu mũgĩka atĩa? Mũkĩnyua. Mũkĩnyua. Koguo mũtumia ũyũ arĩ ona ruo rwa mwana wake arĩ o mũ nake mwana ũyũ nĩ mwambia kũmũtocha psychologically, tondũ nĩ ararigwo atĩrĩrĩ, wenzangu nĩ me cukuru, niĩ nĩkĩ itarĩ cukuru? Niĩ nĩkĩ ndĩreka mũciĩ? Kaĩ baba witũ akinyĩtwo nĩ njohi ha haha? Iyo akambia gwĩcokia mũtumia no wahũra na mũtumia watua kũria, tondũ nginya mbeca cia irio nĩwona rĩu ningĩ nĩwambire nĩ kaũndũ gathiaga bani mũno, nĩũcokire kĩrabu ningĩ nĩguo ũke na ũrume ũrĩkũ, nĩwona ũthire wakomba again. Nĩ ũraigĩrĩra Ĩĩ, mathirĩ. Rĩu kũrĩa rĩ, bill no kũneneha ĩreka atĩa? Ĩraneneha. Bill no gwĩka atĩa? Na andũ a irabu nĩ macamũkire mũno, nĩ moĩ gũkombera andũ mũno, nĩ moĩ gũkombera kĩ, gũkombera andũ mũno. Rĩu ũkoraga bill ĩrĩa rĩ, rĩu ithe ndwagĩthiĩ, rĩu ũmũthĩ ndwakĩrũa. Rĩngĩ ona mũtumia ndanora nĩ tondũ wa guiltiness ĩrĩa rĩ, ndũrahota kũ face mũtumia ũyũ, ningĩ rĩ, ũgacoka oha we ndiũkaga nĩ ũrona ũrĩa ngoma aroka. Ndĩrona biũ. Rĩu rĩa kerĩ Na kũrĩa kĩrabu hingũrĩirwo mĩrango nĩ ũrakomberwo. One one Ĩĩ. bande ĩno ĩngĩ rĩ, bill nĩ ĩraneneha. Na mwene kĩrabu nĩ aramenya harĩa gwetereire. Mũciĩ nĩ wagĩa kũhotoma. Mũciĩ nĩ wagĩa kũhotoma. Rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra he ũndũ ngoma hũthagĩra wa gũtua ngombo ũgatũra ũthũkũmagĩra vandĩ ĩno ĩngĩ nĩ kiugo ũrevi nakĩo gĩka affect mũciĩ ũyũ mũciĩ ũkagĩa na igũtha rĩtarĩ rĩoneka. Rĩu kumanagia na hau rĩ nĩ ũnyuire gĩthemba kĩu nĩ ũtuĩkire mũrevi gĩthemba kĩu ndũrĩ nginya time ya mũtumia waku. Why? Tondũ mũtirathoma from the same script. Mũtumia nĩ mũrakaru tondũ hatirĩ hĩndĩ mũtumia angĩkena maũndũ mategũthiĩ na mbere. Wa mbere mwana ndarathoma, wa kerĩ nginya irio nĩ gĩthĩna nyũmba ĩyo, mahũthĩro ma nyũmba nĩ wambirie gwĩka atĩa kũmorĩra yani jukumu yaku nĩ ũmĩũrĩire wamĩcokia atĩ ũrathũkũma nĩguo ũrĩhe vandĩ ĩrĩkũ vandĩ ĩno ĩngĩ. Hau hakaingĩra ũndũ ndĩrenda ũnũti mũnene mũno. Mũtumia nĩ nomo mekagwo kĩhiko-inĩ ndũrĩ na time ĩyo mabataro ma kĩhiko. Tondũ ũroka ũtukũ wa mbere nĩ mũhĩtanĩtie atĩrĩ ũndũ ũngĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere yani mũciĩ ũcio ndũrĩ na thayũ. Rĩu kĩhiko kĩrĩa Ngai ainterete gĩkorwo gĩgĩkeno rĩ ngoma nĩ ingĩrire aikarĩra gĩtĩ nĩ aikarĩra gĩtĩ. Rĩu nĩ kũiya araiya ndarĩ ara strike kũraga nĩ kũiya areka atĩa nĩ kũiya araiya. Na kwambia rĩu kũiya atĩa nĩ twoka point ĩngĩ ekwamba iye mũtumia waku tondũ mũtumia nake nĩ binadamu nena mabataro make na mahũthĩro make ekũiyĩka atĩa we rĩu nĩ watuĩkire ũrĩthũkũmagĩra kĩrabu kĩrĩa tondũ rĩu nĩwona nĩ weyohire maceng'era marĩa ũgũtũra kũ. Nake mũtumia ũyũ no mũthaka ĩyo nĩ point ĩmwe tondũ nĩ ekumaga. Na kĩhumo rĩ ti waganu ũyũ acha kĩrehirwo nĩ njohi. Ndĩrenda wone ũrĩa njohi na ndawa ciiyaga mĩciĩ na igathũkangia. Tũthiĩte wega. Tondũ kũrĩ na arũme no maranyua njohi na no marahũthĩra drugs especially rika rĩrĩ nini rĩ nĩ rĩrahikania ũgakora mũndũ aranyua njohi kwanza ici second generation nginya drugs. Mũndũ ũcio hinya wa kĩmũndũrũme ndarĩ na ahikĩtie kairĩtu kanini. Aikĩtie kairĩtu kĩ? Kanini. Kanini. Kairĩtu gaka thakame yako nĩ hiũ. Nĩ karabatara kĩ services cia mũndũrũ? Ũreciria nĩ gegũikara hau geterera wana ũcio waku? Gatingĩeterera ona ũngĩtinda hau. Nĩ kwĩmunya gekwĩmunya. Ona no kae kwehera nyũmba ĩyo. No gakaimagaraga. O gagĩthiaga mawĩra mako. Tondũ nĩ kara rĩu rĩ mũtumia ũyũ rĩ mũtumia ũyũ rĩu ambia gũthiĩ na nja rĩ kĩhiko kĩu nĩ gĩathira tondũ gũtirĩ mũtumia wa athuri aigana kĩhiko kĩu nĩ gĩeka atĩa nĩ gĩathira. Wa mbere nĩ haingĩra ndeto ĩtarĩ njega na ndeto no ĩtũre ĩkũgiĩte maica maku wĩ mũtumia atĩ ona mũthuri ũyũ angĩgoka agarũrũke nĩ ũgakiraga ũkaigua kĩũndũ kĩragũthumbũra nĩ ndekire no kĩũndũ gĩkĩ kĩaikĩrĩrio nĩ kĩ nĩ njohi. Njohi ĩno njugire excessive kwaga limits kwaga kwĩbanga ĩgoka ĩgagũikĩrĩria kĩũndũ ũtekwĩharĩirie. Hau rĩ ngoma nĩ amba hotana wega tondũ na ũgĩtharia nduma wendi waku no nĩ tondũ wa pressure ĩno rĩ na ngoma mũbango wake rĩ ngwĩrire kĩhiko gĩkoragwo kĩ institution nĩ ndathime nĩ Ngai no nake ngoma hĩndĩ ciothe nĩ ahũranaga na kĩndũ nĩguo agĩthũkie. Rĩu koguo kĩhiko kĩu nĩwona ngoma nĩ amba strike ũndũ wa mbere nĩ eka atĩa mũtumia ũcio nĩ atharia kana ithuĩ either side kana mũthuri ũcio nĩ eka atĩa tondũ mũnyuĩre no ũkorwo wĩ wa mũtumia na no ũkorwo wĩ wa mũthu. Ta rĩu for example mahinda maya tũrĩ rĩ Airĩtu aingĩ nĩ maranyua njohi mũno aya ahiku na nĩ maranyua kupita kiasi. Ũgakoraga mũndũ ndaratambũra nginya kĩhiko gĩake, atĩ nĩ ũratiga mũthuri nyũmba ũkoya magũrũ ũgathiĩ kũnyuaga, wagagwo nginya thikũ cigana 3 na mabesti. Ĩĩ, no we nginya mũthuri ũyũ na aciari, mũthuri na aciari mathainĩ ũyũ ũciarĩte mũthuri ũyũ rĩ, ĩwe for example rĩ, ũngĩona mũrũguo mũtumia wake aranyua gĩthemba kĩu rĩ, oke gwĩta mũthuri waku thaa 3 rĩ, thaa 5 cia ũtukũ, thaa 8 ona gegũka, na nĩ mũtumia ũhikĩtio nĩ mũriũ waku, ũngĩigua atĩa ngoro yaku? Hĩ, ngũkĩingĩra ndĩ ta mathainũ, kwĩragwo mathainũ nĩ mũru Nĩ mũru. mwana wakwa. Ĩĩ. Rĩu nwamenya hau nake ngoma eka atĩa? Ngoma aruta ngoma ciake kuma harĩ ũyũ agũtambĩria nĩkĩ? Tondũ ona nĩ ũkwambia kũrwara pressure, ona wagĩtuĩka affected na ngoro yaku nĩ yeka atĩa? Nĩ enyenyio. Nĩ enyenyio. Rĩu ũyũ rĩ, arũga kuma mũciĩ wake agũtambĩria nginya kĩ agũta nĩ kiugo njohi itarĩ na control, itarĩ na meaning, atĩ mũndũ aranyua njohi tu atebangĩte, yani aranyua tondũ wĩra mũtheru rĩ, nĩ ũrĩroraga mũriũ waku ũkeyũria atĩrĩrĩ, Ngai, mwana wakwa nĩ rĩa ahikio ũrĩa, tondũ mũtumia hatirĩ kũmũrugĩra aramũrugĩra, mũtumia hatirĩ services aramũhe, mũtumia atũmaga mwana waku aikare ta zombie. Na aikaraga ta zombie tondũ kwĩ handũ hakinyaga onokona kwĩna anake ega mũno me ihiko-inĩ, agĩirwo nĩ mũtumia no ndangĩmũgũtha. Ĩĩ nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Nĩguo. Rĩu we wĩ mũciari ũrĩkire kaĩ gwathire atĩa, nĩkĩ mũriũ wakwa, nĩkĩ kwahapenire ũguo? Rĩu nĩwona we mwĩna mũthuri waku nĩ mwakua thĩna wa mwana ũrĩ, Nĩma nĩma. nĩ mwambia kũrwara meciria, mũtangĩrarwari Mũtangĩrarwarire nĩ mũtangĩrĩria. Ĩĩ, mũtangĩrarwarire. Karĩ kĩo gĩtagwo njohi. Thome ndũmĩrĩri nguhĩ tũthiĩte wega mũno. Twĩna Councillor Eliud Mbũrũ all the way from Kamuru, watu wa Kamuru, hello. Rũcinĩ rwa mũthĩ mĩtambo urarerera arĩ mwena wa Kamuru, asante sana, thank you mũno. Eva Wambui ũwetwo ta mami, na nĩ ngatho. Gacago wa kĩũria, ĩno nĩ njamba mbeũ njĩthĩ meĩtaga atonyi, nĩo marekĩra mbuguĩro ciana cia tũhĩ makĩria ithĩragimara. Arauga mĩtambo-inĩ nĩ ũracira wega mũno. Emetumi ndigi magũrũ nĩ ngũthoma na thome cia WhatsApp tũgĩthiaga na mbere twĩ live kũhĩtũkĩra Facebook page itũ Mũthingi TV na page yakwa Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari. Aranĩria na ithuĩ kĩũrio gĩothe. Nĩ ũrakĩona njohi ũrĩa ĩtambaga, tũkĩigua njohi nĩ ĩrathũkia ihiko rĩ, kumbe nĩ kaũndũ kambagia kũraihu ũguo. Ĩĩ, agoka Gũtiarĩ mũndũ wothe ũtanĩtio nĩ kĩhiko kĩu, kinya mathainũ, kinya bathainũ. Ĩĩ, rĩu andĩrenda ngũtware nguoni harĩa koragaga, tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũroneka thĩinĩ wa mĩciĩ. Twĩre, na nĩkĩo tũrarĩrĩria, na nĩ twerekeire mambura marĩa gagĩkunda gagĩkundagwo. Niĩ ingĩkwĩra ũhoro wa ma rĩ, nĩ mũramuona na aikĩtio nĩ mũrũ nĩ kana the other way sk Around, Ĩĩ. Rĩu nĩguo ũmenye njohi nĩ strikaga na ĩkoraga rĩ, na nĩ ngoma ũkoragwo akĩmĩhũthĩra gwĩka maũndũ mau mothe rĩ, no imagine mũtumia wa mũrũguo athiĩte kĩrabu, mũrũguo akaingĩra kĩrabu akamũkora makĩnyua na andũ, agathiĩ akorio nũ nĩ aya mũranyua nao, mũrũguo akahũrwo akoragwo. Ngai agũkĩte kũũria ũhoro wĩgiĩ mũtumia ndenda gũkuonia yũragaga atĩa na ũrĩa ĩninaga andũ. No wakira rĩu we nĩ wĩroreire wĩ mũciari, werorera iga rĩ, niĩ Njoroge wakwa rĩu niĩ ona ndiũĩ kana nĩ mĩtĩ yaheirwo kana gwĩka ndaragia, no mũthenya ũrĩa Njoroge akaima aiyo mũtumia nĩ ngũmenya kũrĩa anyuaga na ndegũcoka kũnjĩta thaa 8 cia mũtumia akena mũndũ agakora mũtumia wake maũndũ marĩa areka. Mũtumia no ume akanyua ũguo kĩrabu hatarĩ mũndũ Aingĩ mũno kĩciria ndĩ nacio nĩ nyingĩ mũno manyuaga mũno. Ehe, hatarĩ na rĩrĩ, atarĩ na mũndũ, atarĩ na partner, atarĩ na waganu. Kũrĩ atumia mahana ũguo na ti aingĩ, ndigũkũhenia. Onagwo gũthiĩ kũnyua. Ĩĩ, ti aingĩ, because niĩ as a counselor na kesi iria njemanĩtie nacio rĩ, ndigano nyingĩ irehetwo nĩ mũtumia kuma gũthiĩ kũnyua. What do you mean? And I'm telling you the fact. Nĩwona mũthuri ona agĩthiĩ anyitwo na kũu na ũremi, women are so quick to forgive, na ũhoro ũcio ũgeka atĩa? Ũgathira. Ona ndinaigua wahutia haha ha mũthuri ũyũ ũranyua ena airĩtu aya mendagia. Yani society yonaga tarĩ kawaida. No niĩ airĩtu acio mendagia njugaga tondũ o ithuĩ arũme rĩ, nĩ ithuĩ tũmathoragia, na nĩ ũgũkora kwĩna airĩtu mekĩte atĩa, merũgamĩtie na makehanda, akamenya niĩ ndĩna mwana na ndiũkire haha nĩ kwenda. First of all, nĩ wagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũndũ araruta wĩra ũyũ nĩkĩ? Ndũkana condemn atĩ mũndũ all of a sudden. Oh yes. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ ndakora haha rĩ, araruta wĩra ũyũ nĩkĩ? Na reke ngwĩre, kũrĩ airĩtu mehete gĩtĩo mũno wĩra-inĩ wa kĩrabu, na airĩtu acio nĩ mathiaga ba tondũ nĩ ehete gĩtĩo. Nĩ kũrĩ mũirĩtu ũthiaga kĩrabu tu, wĩra wake athiĩ ti kwaga atwarwo nĩ maũndũ ma mangĩ, no ũrĩa ũtwarĩtwo genuinely nĩ wĩra, mũirĩtu ũcio nĩ athiaga ba tondũ ndakoragwo atwarĩtwo nĩ maũndũ kĩ mangĩ. Mangĩ. Tarĩu ona ũngĩthiĩ kĩrabu wĩ mũndũrũme rĩ, uge nĩ ũgũthoria airĩtu acio rĩ, rĩ ngũrĩra mwana wakwa kĩ, nĩguo ngĩone wendo ũcio wĩnaguo ũrĩa ũta ũtariĩ. No niĩ ti wendo wakwa nawe atĩ tũkomanie kana tũgĩe ndũgũ, no wendo ũcio wa ũmũndũ wĩnaguo rĩ, ndũkĩreke ũrutithie wĩra mwega. Niĩ he 200 ngũre ciana ciakwa ca cai. Cai. Haya, tũthiĩ. Ĩĩ, tũthiĩ na mbere tondũ Pauline Njũgũna arauga nĩ araingĩra mĩtambo-inĩ, nĩ atuona. Ĩĩ, andũ nĩ marerorera ndereti ĩno tũrũnge mĩciĩ. Ĩĩ, kiugo nĩ ngoma ya njohi, tũgũcokerera kiugo ngoma ya njohi, yes. Rĩu tũgũkinyĩte mwanake nĩ ima nĩ oragĩrwo. Nĩ athiĩ gũ confront, nĩ athiĩ gwĩka atĩa? Gũ confront. Athiĩ gũ confrontia aya maranyua na athiĩ gũ mũtumia. Confrontia arũme matarĩ na tha nake, nĩwanyita? Haro ĩgakiumĩra, mwanake ũkoraga ahũrirwo cuba tondũ akora andũ athiĩ wiki no aya maima kĩhĩri. Ũguo nĩkĩ? Kinya ũmenye ndeto ĩyo hatirĩ ũrakwĩra, kinya ũmenye ndeto ĩrĩkũ ĩyo. Ũgĩkinya rĩ, ũgakora ia sandarĩ ho, njohi nĩ amba yarũmbũ mwana waku, nĩ yarehe gĩkuũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Ĩ, na arehera ũrĩa ũtamĩnyuaga. Ũrĩa ũtamĩnyuaga ũcio eka atĩa? Amba athiĩ ũguo, mũirĩtu no egũtigwo na mũtiĩ mũthita tondũ ti wa gũtha mwanake ũrĩkũ, nĩ kũmũkũmũtwara. Gũtirĩ ma. Ngwĩrie, ngoma nĩ ahũthagĩra njohi akehotora, akanina kĩhiko, akanina kĩhiko gĩgathira, kĩ gĩgatuĩka gĩa kwĩrorerwo. Ndũkanjĩre story ĩno ũratwĩra nĩ true story yana. Me, I'm giving you something I know. Mũciĩ ũcio ũrarĩ na riri rĩ, ũgatuĩka maithori tondũ watigwo ũtarĩ mũrũguo, na unfortunately ona acio o acio. Tondũ by the fact nĩ mũhiku, nĩ aronania through marriage nĩ mũciĩ nĩwe ũcio. Mwenye mũciĩ. No ngwĩrie papa cia ngoma na njohi nĩ kĩ? Kaima nĩ kũnina. Nĩ kũiya, gũthũkangia na kũraga. Na kũraga. Hau nĩ tuona gĩkuũ kĩa mbere. Ĩma kĩu nĩ kĩa Kĩa mbere nĩ kĩaingĩra. Ngoma bado no ahũthagĩra njohi kũraga nginya mũthuri kana mũtumia mwene mũciĩ. Again, rĩu tigana na tena kĩhiko gĩkĩ kĩnini, andũ makomaĩte, andũ mena mĩaka kĩhiko-inĩ, ũgakira ũkaigua mũthuri nĩ imagara kana mũtumia nĩ athiĩ kĩrabu, kana nĩ athiĩ ona ti kĩrabu, heria kĩrabu, nĩ magĩa ndũgũ ya wendo na mũndũ na nja. Magĩa ndũgũ ya wendo na mũndũ na nja rĩ, mũndũ ũyũ ndaramwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩ kĩ mũndũ ũngĩ. No wĩ mũthuri innocent nĩ mũirĩtu wona kana nĩ mũhiki weka atĩa. Ũgakĩmwĩra mũcemanie kũrĩa gũike ona ndũthiaga mĩgithi ĩyo ona ndũkoragwo na maũndũ mau we wĩ mũthuri mwĩhorere ĩkabidi wende mĩgithi. Ĩĩ no tondũ nĩ ũrenda kũ move na speed ya mũhiki ũyũ athuri akũrũ mendaga rĩu na kĩrĩa maroya nĩkĩo kũmateng'eria tondũ bado kĩrĩ ihenya-inĩ. Ndĩrakwĩra o gacagaca-inĩ ũkaigua mũthuri ũcio nĩ ate muoyo wa na rĩu ekũũte atĩa gaka gacukũ akĩonia mũthuri ũyũ ena indo o mĩnyuĩre-inĩ ĩno ya njohi gakĩonia mũthuri ena indo tondũ mũthuri akĩrĩo rĩ nĩ aragĩcaini nginya kĩo gĩgathiĩ. Nĩ athuri aingĩ mangĩrĩo nĩ maregaga gwĩciria ũrĩa kwagĩrĩire, majority nĩ maregaga gwĩciria ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu nĩkĩo wonaga ona tũirĩtu tũtũ tũnini twendete athuri. No gĩkĩ ona gĩtikĩrĩ na thĩna mũno tondũ nĩwona haha hena wathani na tũrarĩrĩria ũhoro wa No njohi ya andũ ĩrokĩra hau nĩho ndĩrenda gũkũrehe tondũ mũthuri ũyũ rĩ angĩnyua njohi na limit ĩrĩa yagĩrĩire rĩ ndangĩkĩmĩka mistakes imwe. Nĩguo. Nĩwona ekwambia kũ deprive family yake kĩa kĩrarĩ kĩa mũtumia wake na ciana ciake rĩ nĩambia gũkĩnyita. Nĩguo. Nĩambia gwĩka atĩa gũkĩnyita nĩambia gũkĩgarũra vandĩ ĩrĩkũ marriage ĩno ĩrarĩ ndũgamu no nĩyambia kũgĩa na ngayũkano mũthoni witũ. Oh, yes. Tondũ ona we ndũngĩtĩkĩra mũthuri waku rĩ agokaga mũthũkũmĩte nake nĩona mũndũ mwega na kũu nja akĩmũheaga indo iria mũgĩthũkũmĩte nĩarenga kĩa nĩamũne. Nĩguo. Rĩu mũthuri ũcio rĩ nĩarenga nĩarenga kĩngĩ nĩamũne. No mũhiki ũyũ rĩ atũraga aigĩte mũthuri ũyũ entertained mũno na njohi tondũ ũkatuirie hiki icio mũno maigaga athuri acio me entertained na njohi. Warĩo rĩ ambagia kuona black njega ĩ white ũguo ĩwe ũkanete colours icio kambia kuona maũndũ mega mũno kĩagĩrĩire tondũ njohi nĩ affectire judgment thinking capacity yake nĩ ĩgwagũire thĩ. Oh, yes. Nĩ ĩharũrũkire rĩu nake mama ona ũguo rĩ akarakara we he itũra ũngĩkira ũigua athuri mathĩirwo tũcungi kahora magakua kahora makanirwo nĩ atumia arĩkũ aya tondũ rĩu mũtumia nĩ akire ona indo ici ciake nĩ ciambirie gũthiĩ atĩa rĩu mũthuri ũyũ ekũhũrwo go slow death. Nĩwanyita? Oh my. Ĩkuo gĩa kahora gĩa kahora atananina indo irĩkũ gĩa kahora gĩa kahora no ũngĩtuiria ikuũ gĩkĩ gĩa kĩimana na kĩ ona gĩtinaimana na ũmbani ona gĩtinaimana na ũmaraya tondũ mũthuri angĩenda kũmbana ĩcomba nĩ ekũmbana na ndũkamenya. Nĩ gwathira rĩu ngoma akona mweke ũngĩ wa gũstrike agoka akanina mũciĩ ũrĩkũ Akanina mũciĩ. Mũciĩ ũcio ndwagwa. Nĩwagwa. Nĩwathira. Nĩwathira. Na waninwo nĩ kĩ? Nĩ njohi kiugo njohi. Nĩ njohi ĩhũrĩte mĩciĩ atĩa? Ĩhũrĩte mĩciĩ na ndĩrakena tondũ ona ciũria ndĩrorio haha na nĩtũgũcicokia. Wa mbere nĩwageithio nĩ Owen Mbũrũ. Sophia Ng'ang'a watching from diaspora, thank you so much. My sister Rosie Njuguna from Arizona, thank you so so much. Inyuothe ndĩrona mũtiumĩte kũrĩa mwena wa Facebook, YouTube oro nakuo twĩ live na nĩ ngatho mũno makĩria. Njohi ĩno nĩ kũraga ĩroraga na kaĩ gĩkĩnyuo andũ acio makona ikeno nĩ makorwo makĩona gĩkuũ mbere Aca. Tondũ ako kũrĩ andũ akenu. Njohi nĩ njega mũno ĩgũkenagia mũno ngũhe ũhoro wa ma tondũ ndakĩrĩ ho na nĩ kũninagĩra meciria ona ũkonaga ĩgathira. Nĩguo. Hihi, Nĩ kũrĩ kwĩ arata genuine njohi-inĩ? Ti aingĩ. Ĩĩ arata njohi ti aingĩ. Tondũ anona amwe maragarũra mĩrangi kinya mĩgũnda ĩkendio makathirwo na nĩ arata within. Wĩ mũrata wa arata njohi wĩna kĩndũ ũtarĩ ũrekagio ta ngima kĩ ta ngima hiũ. Ĩĩ ũtarĩ ũrekagio ta ngima hiũ no wĩna kĩndũ Ona ũrĩtagwo mũnene. Ona ũrĩkinyaga ũguo makobi makambia kũhũrĩrwo harĩa. Chairman. Ĩĩ nĩ aingĩra. Kwanza mwene kĩrabu na nĩwe ũkoragwo angĩkwaga thikũ igĩrĩ nĩ aya mũndũ wakwa nĩ ũndeketie mũno. Hihi nĩkĩ ũrĩte ũguo? Ũkarigwo atĩrĩrĩ, komũtwaragĩra ũngĩenda kũmenya nĩ ũrahũthĩka ũru rĩ, ararega gwetha arĩa angĩ agagwetha we nĩkĩ? Kĩũria. Tondũ he kĩndũ kĩrĩa kĩnene ũrathiĩ ũgatiga kĩrabu-inĩ. Ũgatiga kĩ kũu, yes. Kĩrabu-inĩ Wĩ kĩu. Investor. Rĩu we nĩ watuĩkire the whole day Oh my. na thiĩ the following day. Ũrĩa ĩkũrĩa. Rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ ninaga tondũ rĩu ona kũrĩa nona no kũgĩa ironda cienda nĩ njohi ĩrĩkũ. Nĩ ndatia taska hau ngũmĩkinya mũno, ndamĩkinyaga ndamĩkinyaga ona nginya ona arata akwa nĩ moĩ. Twagĩtharirwo ma nĩ Ngai. Niĩ njugaga Ngai reke ngwĩre he mũndũ njokagĩria ngatho thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ndanogirio nĩ gĩkũnjarĩria. My mother. My mother etagwo Edith Njoki. Nĩ arathimwo harĩa. Nĩ hau Thogoto. Mũtumia ũcio. Ah, kũrĩa Kikuyu. Ĩĩ, ndanogire tondũ niĩ ndarĩ mũrevi mũno na niĩ wa mbere na ndierigagwo ndarĩ smart na ndarĩ na mawĩra makwa no niĩ onaga mwana ũyũ wakwa rĩ, mwana ũyũ wakwa rĩ nĩ anyuire too much, mwana ũyũ wakwa kũmũhũrĩra thimũ na nĩ rũcinĩ e kĩrabu. Ũguo ũrĩa mũciari etaga mũndũ akarĩria mũndũ ngaiga wetigwo ũkĩarĩria kahinda gaku nĩ gathirire rĩu niĩ reke niĩ njĩkĩre marĩa makĩte no nĩ ndacokire ngĩikara handũ ngĩambia kũ recount ciugo ciake ti cia mũrata cia my mother. Koguo mũciari no ateithie mwana wake mũno na ndakanogage. Tondũ hau nĩho tũrĩ. Ĩĩ, ndakanogage. Andũ Ĩĩ. nĩ anogu nĩ marigagwo nĩkĩ mũndũ ũyũ atareciria mũndũ mũgima nĩ ona mentality ya society. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ ngũrũ wĩna mawĩra, mũndũ ũrethũkũmĩra, mũndũ wathomire, nĩkĩ kĩratũma age kuona sense? Ĩĩ. Rĩu ũcio ndamakaga kana ndĩ mũgima o ũguo no amĩkaga ciona twacemania no arĩnjikia kiugo nĩ akũnjikia kiugo ĩ gĩgũthumbũra gĩgwĩka atĩa? Nĩ gũkũgia. Tondũ nĩ anjarĩirie too much no ingĩkĩrĩkirie wĩra nyingĩre na ingĩre white cup ya kerĩ kana ya kana gĩgĩtha-inĩ kĩu. Eh? Na arata ndiagaga. Na waninire biũ kanyota nĩ gũka nĩ kũrĩ part yaku ya sacrifice tũteithie andũ onawe ũra have to play ndũĩ mũndũ nĩ augaga rĩu nĩ kũrikara ũkaigua kĩnyota na ũkaririkana watua gũcoka. Nĩ he mũthenya ũmwe ĩ apati ya matha kũnjarĩria mũno rĩ, nĩ ndahũthĩrĩte thendi mũno na nĩ ndanyuĩte wiki ĩyo mũno na arata akwa na mbeca icio ciarĩ intended gwĩka ũndũ na my wife nĩ amenyaga nĩ ũndũ ndendaga gwĩka na mbeca irĩkũ. Na mbia icio. Na mbeca icio rĩu rĩ nĩ ndanyuire kĩwango kĩho itagĩ gũkorwo ngĩnyua mbeca irĩkũ tondũ ndĩna arata ndĩna ngari ndaigua kũnyua Mombatha ngũnyua Mombatha nĩ ndege nguoya. Au go anywhere I want. Wathia that extra mile. Ah, niĩ nĩ rĩu ndaima Kikuyu ndathamĩra Kamuyu akĩnjũria mambũrũ ũthũkũmaga na kĩo ũguo ma na mbeca ici ciaku nĩ ma Ngai nĩ akũrathimaga. No. No wabanga gwĩka ũndũ ũkareka ngoma ũke gatagatĩ-inĩ ũkarega kũhingia ũrĩa ũrenda kũhi you know gwĩ kwĩnyihia kwa mũtumia kũngĩtũma ũthikĩrĩrie ũrĩa eka atĩa. Akwarĩria. Ĩĩ tondũ haha mũtumia akwa rĩ ahũthĩrire kĩndũ twĩtaga reverse psychology. Ti gũgũkĩrĩra. Acha reverse psychology. Aingĩ nĩ ũrĩ mũtwe. Ĩĩ, rĩu ona akwarĩria na gĩtĩo na gĩkeno kĩnene mũno no nĩ akuonia sense. Nĩ ma. Na nĩ akuonia atĩrĩrĩ ũgĩũka haha ũrokĩte with a purpose ya gwĩka ũndũ ũyũ no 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 wareka ngoma iye purpose ĩyo yaku amĩ destroy ndũgũthiĩ na mbe Ndũgũthiĩ na mbere. Ndũgũthiĩ na mbere. You see my wife nĩ anjarĩirie mũno ngĩcombine na ciugo iria cia matha niĩ rĩrĩa ndaigire ndikũnyua. We mwenyewe wĩrute wĩrutĩre Na ũthikĩrĩrie ũndũ no andũ aingĩ nĩ makwaragĩria mena intention njega, makiona nĩ na nĩ kũrĩ ũgĩkwarĩria na gĩkeno, reke atokome atokome, nĩwanyita? Was it so easy? Tondũ rĩu haha hena arata mwamenyeranĩte kwanza mahingũra kinya WhatsApp. Ĩĩ, na nĩ nderire my wife kiugo kĩmwe. Arĩkia kwaria ũguo wothe rĩ, nĩ ndaiguire anjĩra maũndũ mena bata mũno, na ngĩona nĩ mandaga gwĩka ũrĩa aranjĩra rĩ, ndika achieve ũrĩa nyendaga gwĩka atĩa, Ku-achieve. na ndika achieve my goals, tondũ nĩwona mũtumia rĩ, nĩ mũndũ mũkoragwo mũikarĩte nake, nĩ agũthomaga na nĩ akũĩ, na nĩ oĩ how far you can go, na ũngĩona kwĩra waga gũcenjia what you expecting, you will not go further. Ndũkũmĩona, ĩĩ. Ndũkũmĩona, tondũ he kĩndũ kĩragũithia dreams ciaku, no kĩndũ kĩu watiga-rĩ, nĩ ũkũhota kũ achieve kĩrĩa ũreka atĩa, ũrenda. Nĩ ndaiguire mũtumia ũcio ahe ciugo cia e hau kamu. Nĩ ageithĩke, ah, nĩ ũratũma message. Nĩ ageithĩke mũno, tondũ icio nĩcio itugĩ, nĩ wona mũndũ ũrakũnyitĩrĩra. Rĩu rĩ, quite unfortunate, tondũ no wega kwaria, ndũ message nĩ cingoraga rĩu, ũkoraga angĩ handũ ha mũndũ ũyũ agucĩrĩrio rĩ, ma nĩ mbara rĩu mahũragwo. Nĩ njũĩ nĩ arata mwanyua nao na marĩ o kũrĩa, Ĩĩ, mũno. marĩ o kũrĩa wamatigire. Mũno. Ona mahũraga thimũ wiki ya mbere rĩ, ona nĩ ũkripa idea nĩguo ũtige gũthumbũrwo nĩ andũ. Na rĩu rĩ, na nĩ wera mũtumia, na nĩ ndaigua ciugo icio wanjĩra, na nĩ mawĩtĩkie nĩ ndaigua rĩ, ta maka kuma ũmũthĩ ndigwĩka atĩa, ndikũmĩkunda na ndikũmĩnyua rĩngĩ, na nĩ ndarĩkia ũhoro wa ũcio wayo. Thĩna ũkoragwo arata, no arata ti aritũ ũtuĩte ũndũ na ngoro yaku. Mũrata ahũraga thimũ, ngamwĩra niĩ nĩ ndĩrahingĩirwo nĩ ndagĩtarĩ, kuma iyo twatigana answers ciokĩrire ĩyo na ndũrĩ answers hĩndĩ ĩyo. Mbere rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, anoge. Nĩma. Nĩwanyita? Nĩguo. Na mũrata nĩ ũkũra, tondũ ũragĩũka rĩ, we rĩ, ĩno pay bill iki. Ĩĩ, gũra raundi. Gũra raundi ĩmwe ĩrĩa ũngĩagũra ĩyo wĩkindĩre mo agũtũmĩra paybill, wena ndũkamwĩre ndagatũme paybill, reke atinde etereire, kegweterera thikũ cigana, egũtũmĩra maita merĩ matatũ eke atĩa, anoge. No gũcenjia kumanaga na we mwenye na kũigua na gwĩtĩkĩra ũrĩa weka atĩa, na thĩinĩ wa ciugo iria ciothe waragĩrio rĩ, ndũkoyage ciugo ciothe, oyaga ithatũ tu kana kĩmwe kĩrĩa kĩ muoyo gĩgũgũteithia, tondũ ciugo cia my mother, niĩ ndioire ciugo ciothe cia my mother, ndoire o kiugo kĩmwe tu, na ngĩona ũyũ nĩ mũciari nonete mũno mũno mũno, na nĩwe kuma ũnini wakwa nginya hau njĩkĩte atĩa, nake ũyũ nĩ mũtumia anjũĩ rĩu makĩria. Identification, tondũ nĩ aramenya nginya kĩrĩma kĩrĩa wĩnakĩo rĩ Recently. Recently. Nona rĩu ũngĩcombine ciugo nini cia andũ iria ina bata, na ndũka overburden na nyingĩ, stick only with a few, ta maka nĩ ũkumĩra mũtego-inĩ ũcio, ũkumĩra biũ. Ndĩrakena tondũ rĩu ũyũ nĩ ũira, nĩ ũira, nĩ mũtaarani wĩna ũira, nĩ kaũndũ ahĩtũkĩire. Na ndĩra good morning nĩ Mĩribatia, thengio mũno mũno. Nĩ ndĩrona mũrĩ mĩtambo-inĩ, harĩ mũtumia ũkũragia mũthuri wake nĩ akundaga. Ĩĩ, na ũcio rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, maũndũ marĩa akaga inũka, ĩĩ, kinya kũrĩ andũ mathugumaga itanda, na nĩ ũmwe wao. Quite unfortunate, tondũ nĩ njohi na andũ mekaga maũndũ ma magigi. Rĩu twĩ haha nĩgetha twethe solution. Ithuĩ ndigũkorwo na ndagĩka nyingĩ, no ndĩrakena nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa ũratũmire tũmenyane nĩgetha tũrũnge rũrĩrĩ, tondũ honestly speaking, there's a problem. Ngathĩti ĩno ya The Daily Nation ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũhoro uma page 24, nĩgetha wone ti gũtheke. Mount Kenya region rĩ, nĩ kwĩrĩga gũkorwo kwĩna mawatho magathĩkirwo nĩ ũndũ wendia a njohi, nĩ tondũ nĩ kũranyuo na ikĩro cia igũrũ mũno. Ĩĩ, kũrĩa Othaya kũrĩa nyumĩte, nĩ matũra mau mothe ma Mount Kenya region, kana nĩ Meru, Kĩrĩnyaga, mawatho maya rĩ, rĩu nĩ kũhũrwo marahũrwo, nĩ tondũ ahũri biacara marauga ĩna ithuĩ athũkũmi tũgwĩka atĩa? Rĩu nĩrona Nĩ kũgucanĩria njohi ici nyuagwo rĩmwe citikinyanĩirie ikĩro ĩno rĩmwe ganyua Tusker na ũmenye nĩ gũkĩrathimwo nĩ baba wĩna kanyamũ. You cannot imagine njohi iria iranyuo nĩ rika rĩrĩ, na nĩ ũrona ngucanĩrio, na nĩ ũrona tũrĩ anĩme, na nĩ ũrona andũ arĩa tũrarĩrĩra matũteithie nĩo mena mabiacara maya. Tũkũrĩra kũ mũndũ gwĩtwo Mr. Eliud Mbũrũ? Rĩu haha niĩ no njĩrie thirikari ĩ atĩ tũnine nginya endia nginya arĩa mamiru mathondekaga rĩ, nĩ gwĩkĩrwo watho wa ithimi cia njohi, tondũ njohi ĩngĩthimwo ndĩngĩthuru mũndũ o ũguo. No kwĩna iria cirendio cia ngungo na nĩcio iranina andũ aitũ makĩria. No njohi yothe ĩhĩtũkĩire moko-inĩ ma gĩthimi ma arĩa mathimaga, njohi ĩyo nĩ ĩtĩkĩrie wĩkĩo atĩa, tondũ andũ othe matingĩkĩhonoka. Ningĩ andũ aya marathũkũma maramĩendia marĩ o biacara, no endia nĩ mekĩrĩrwo watho atĩ mwana ũtakĩrĩtie mĩaka 18 ndagĩrĩirwo kũingĩra kĩrabu kĩrĩkũ? Kwenderio, Kwenderio. Nake mwendia bado ekĩre watho atĩ kĩrabu gĩake gĩtikendio njohi below standard, tondũ icio below standard nĩcio irahũra Mount Kenya. Na ndigũkũhenia, ta rĩu ona ũngĩthiĩ mũrĩmo andũ nĩ manyuaga, ona ũthiĩ kũrĩa kũngĩ andũ nĩ manyuaga, no njohi ĩno ũraigua ĩkĩrwo tũma rũrĩrĩ rwitũ rũhuke. No rĩu thĩna wĩ haha atĩ ene irabu onao nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩoerwo ikinya mangĩkorwo makĩendia njohi ĩrĩkũ. Rĩu wenyewe rĩ, ithe ndĩronire ta ũndũ ũrathondekirwo makanitha marerwo magĩe na self regulation yao. Onao nĩ magĩrĩirwo gũka together moranie atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩendia njohi Mount Kenya, nĩ gĩkeno hihi ciana citũ ikĩhuka kana igĩthira kana gũgĩthiĩ atĩa, twagĩrĩirwo tũnyitane o ithuĩ twĩ self regulate atĩ irabu citũ itikendio njohi substandard, itikendio njohi cia second generation ziranina andũ, atĩ njohi yothe ĩrĩendagio ĩrĩkoragwo ĩhĩtũkĩire ithimi-inĩ iria ciĩkĩte atĩa, na nĩ tũkũnina ikuũ, imwana citũ nĩ ikũhota gũcoka na mĩciĩ, tondũ njohi ici nyingĩ substandard ndigũkũhenia igũthaga macini cia thuri. Na ti mũrimũ, nĩ mũrimũ ũngĩũka, mũrimũ nĩ understandable. Biũ. Mũrimũ ona nĩ wagĩrĩirwo gũthikĩrĩrio ũrĩa ũngĩũka mũiguĩrwo na wakua thĩna Ona ũrĩkũ. nĩtaukaga na grace ya Ngai ya gweterera. No ĩno ĩngĩ rĩ, ona ithuĩ nĩ twĩcirie kerĩ ene irabu, ene irabu cia Mount Kenya nĩ manyitane o enye ona matige gwĩkĩra thirikari maige nĩ tũsave rũrĩrĩ ritũ. Njohi yothe ĩtarĩ njĩtĩkĩrie ĩtakinyanĩirie ikĩro reke tũtikendie. Thank you. Kĩũria kĩngĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũgathiĩ na mbere, nĩ tũgwethananga maita maingĩ mũno, nĩ tondũ nĩ rũrĩrĩ tũrathaitĩra. Ndĩronaga deputy president ũrĩa ehotorete, no for sure ndangĩrũa arĩ wika mbara ĩno, Aca. nĩ agũteithĩrĩrio nĩ nĩ tawe rĩu kwanza ũrikĩte kũrĩa na ũkamenya. Na kĩũria gĩkĩ kĩngĩ nĩ atĩ nĩ njiguaga niĩ nawe tũngĩnyua njohi na tũnyue ciganaine, ũnyue cuba 10 na niĩ 10, kwĩna possibility niĩ ona ndikahota gũkĩra kana we ndũkahota gũkĩra. Na rũciũ aroke athiĩ wĩ wĩra. Wĩra kũrĩ ũngĩnyua ithatũ ona rũciũ ndeke atĩa? Akue. Ndangĩũkĩra gũthiĩ wĩra. Ĩ nĩ hangover ũrĩa mũikarĩire na ũrĩa mũtinde, na ningĩ nĩ kũmataga nĩ njohi ĩrĩkũ mũndũ areka atĩa, aranyua. Ta rĩu gũtũ tũ rĩu ici substandard ũrona biũ ici ici ũraigua tũkiuga andũ manyitane moko ene irabu maige ko itikendi. Kacuba kau gakoragwo ge kanini ũguo mũno, twa tũkoragwo twĩ tũnini mũno, ona he ingĩ macokete gwĩta inuthu na ciene. Tũrengagwo kinya. Ĩĩ, wanyua tu nĩ weka atĩa? Oh my. Rĩu gwakora nginya mũndũ ũcio anyua kanuthu kau nginya nĩ ethugumĩire. Ĩĩ, tondũ nginya Ũcio breki message hatirĩ. ndĩrona haha, nĩguo. Ĩĩ. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, ta acio amwe nĩ mendaga gũtwarwo rehab, ndĩgũkũhenia, tondũ kwĩ mũnyuĩre wa njohi ũnindaga mũndũ ekwo rehabilitation, tondũ nĩ mũrimũ. In real sense, he mũnyuĩre ũngĩ wa njohi ũtuĩkaga mũri tukambia kumuteithia uria guteithika, uria gutuika detoxified, uria guteithika na uria gucokerera maica make ma kawaida ima hau thutha wa mĩeri ĩyo gũgĩikara, Oh yes. tondũ ũkoragwo wĩ mũrimũ ũmwe. Nĩanyuire ũkĩmũingĩra akĩremwo kwĩmunya rĩu agĩtuĩka muohwo rĩu mũndũ ta ũcio no atwaragwo rehab agetherwo nginya psychiatrist tondũ nginya nĩ ekũnidi ũteithio wa psychiatrist tondũ ambia kũnyita nyamũ ici twĩtaga withdrawal symptoms nĩ hanindaga medication na hau niho psychiatrist aingagĩrĩra nĩguo akahota kũ administer ndawa iria gwĩka atĩ kana kũ prescribe ndawa kũringana na ũrĩa kũmĩthima one ũteithio ũrĩa ekũbatara. Thank you. Nĩ ndĩrona ciũria nĩ nyingĩ ngũhoya tũgacicokia mũno. Dr. Hook kuma Thogoto, Anthony Gachunga. Charia inyuothe inyuothe thengio mũno makĩria ndĩrona ciũria ici ta tũgacicokia hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ ciũria imwe kinya cia ũhoro wĩgiĩ mũndũ angĩhota kuma atĩa njohi-inĩ cioho-inĩ icio aingĩ nĩ gũikio maikirio magĩthinĩkanĩrio nĩ andũ ao society na andũ maranjĩra andũ monganagia maratathi ta menya no kũgwa mogũĩrĩire moko moru no tũgwa gwĩrĩire moko ma your wife and your mom na nĩ ndĩmacokagĩria ngatho mũno all of them nĩ marathimwo aingĩ rĩu arĩa mekuo makĩrũkire rĩ nĩ kwaga makwĩrire kũgwa moko-inĩ mega no twĩ haha tũrũnge rũrĩrĩ ngũkũhe kanya nĩ ũndũ wa mentorship mũndũ rĩngĩ ũraigua no ende kũhũrĩra thimũ mwaranĩrie ũmũhe advice kũrĩa andũ meohithanĩtie na arata kuma mĩrigicanio-inĩ ĩyo ya arata it has been a problem no tondũ we wĩho na wĩ njamba na nĩ ũkĩrĩte no ũkauma mũtondo-inĩ ũcio rĩ ngũkũhoya no ũkĩheane namba ya thimũ uge ũrĩa wĩkaga na wĩkagĩra kũ motarani mau na nĩgetha ona eroreri aitũ nĩ kuoya kahinda kau mũgatũthikĩrĩria nĩguo tũhote kũmwarĩria ona tũhote kũmũteithia na ciugo iria ingĩmũteithia na makĩria nĩ ndaiga mũndũ anyitage o kĩmwe tu kana igĩrĩ iria ingĩmũteithia ona ndagakue story yothe anyite ciugo igĩrĩ tu kana ithatũ iria ingĩmũteithia ahote kuma kĩũndũ-inĩ kĩu. Wa kerĩ njoke njuge ngoragĩrwo kũrĩa Kamuru Josna Road namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 00 14 52 0726 0726 00 00 14 14 52 52. Ũngĩbatara nĩ motaro mo kĩhiko o mothe ndĩ counselor nĩ ngũhota gũgũteithia. Nĩguo thengio mũno nĩ twakena nĩ mahinda mega Ngai akũrathime njokere namba ya thimũ ithuĩ tũgĩthaitĩra rũrĩrĩ 07 mũkoragwo kũrĩa irabu-inĩ mũkanjikĩria paybill menyai nĩ ndĩcionaga ta mũndũ gwĩtwo Eliud nĩguo mũndũ nĩwe wĩũĩ na reke ngũre ti mũndũ ũgathondekera maica Eliud nĩ kuga augire ciigana nĩ ciigana harĩ ũndũ ũngĩ ũngĩongerera tũkĩrĩkia niĩ no ngeithirie my mother ndĩmwĩre maitũ witũ Njoki wĩ hau Thogoto ngeithĩka mũno ngeithie my wife yes Iva Wambui Kamuru my sister Phyllis my sister Sarah my sister Kezia my sister Sophia ona ndĩ brother ĩtagwo Harrison kaimamu wanyu arĩ mũmbi na Gĩkũyũ arĩa arĩ na airĩtu kenda aingĩ mũno na my brother ũrĩa mũkũrũ wĩtagwo John Thuo na family yake me Kilifi yes na arata akwa othe in general na kanitha witũ wa PCA Ng'ũndũ nĩguo mamũkĩre ngeithi. Asante thengio mũno niĩ na niĩ ngwendithĩria eroreri othe arĩa merorera tabarĩra ĩno cokera namba ĩyo 0726 26 00 00 14 14 52 52 ĩ nĩguo andũ magĩteithĩke Ngai wa muoyo akũrathime mũno na koguo ndagũkinyia gũkinyie ĩ na harĩ kiugo kiugaga kĩrĩa kĩarĩirwo nĩ ng'ang'i acokia na kĩngĩ na kĩngĩ ĩni nĩ tondũ nĩ wa hinya nĩ tũkenaga rĩrĩa andũ mahĩtũkĩire kaũndũ magoka magatuĩka ũira na nĩgetha tũkarũnga arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa mĩtondo ĩno. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari page yakwa no taguo na ĩno nĩ mĩtambo ya Igagũrĩro tabarĩra na ceceni nĩ Mũthingi TV. Thengio mũno makĩria wacoka Kamuru geithania na nĩ twakena mũno. Thank you. God bless you so much. Blessed Wednesday. Tuonane mũthenya wa rũciũ tindai thayũ kuma metha-inĩ ya harĩrĩria othe a tabarĩra Igagũrĩro kuma director witũ gwĩtwo Kate wa Social media editors aitũ othe, ahũri a mbica, management ĩyothe, tũgacokia ngatho na mũndũ ũgwĩtwo Benjamin Warũgũ harĩa hothe ũrĩ. Asanteni sana, tindai thayũ, Ngai amũrathime. Nĩ tuonane mũthenya wa rũciũ mũngĩrũrĩmia gũkumia kiugo kĩa bata mũno twerwo we nowe ũngĩcenjia harĩa mũtũbekereire thĩinĩ wa njohi. Ndigwĩciria nĩ mũnyuaga kũringana na ũrĩa Eliud anyuaga, no nĩ matua atuire na rĩu nĩ kũrũnga ararũnga rũrĩrĩ. Koguo ndũkemene, aria kiugo ũkorwo ũrĩ wa gũteithĩka. Tindai thayũ, tuonane rũciũ. God bless you. Thank you. Asante sana. Asante.